know it is done. In Jesus' name we pray. Amen. It's not that we faked it or we cooked it, then we now brought them to give them anything. We have peace in Kenya this week in the name of Jesus. Na thikũ ici mathaa marĩa matigarĩte tuikare tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ mũthamaki na mũtongoria ũrĩa egũtũhe. Tucoke mũthenya ũcio gũthiĩ kũhũra kura to haki yaku kumana na katiba, no nĩ haki yaku, nĩ right yaku, nĩ kĩhoto gĩaku kumana ona igũrũ kwĩ Ngai. Na waga gwĩka ũguo nĩ ũgũthurĩrwo mũndũ ũtabataire. Waga gwĩka ũguo ndũgakĩnegene ũkire thutha-inĩ ũcio. Na tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Mweri kenda tiguo mũico. Mweri kenda kana ona 10 tiguo mũico. Nĩ bũrũri mũrathime, nĩ bũrũri wa mahoya, nĩ bũrũri wa Kristiano na andũ mendete Ngai ona andũ a ndini ingĩ. Ekei tuige thayũ. Kũiga thayũ turera mũndũ wothe aumĩre athurane. Nĩ tũcemanĩtie na andũ aingĩ rĩa tũkoretwo tũgĩthomithania marauga matigũthurana nĩ ũndũ amwe makauga mwĩhoko wao ũrĩa marĩ naguo ndũnahinga, arĩa angĩ makauga nĩ marona mũtongoria wao tarathiĩ kũhotana, arĩa angĩ makauga nĩ mũtũrĩre nĩ mũhĩtanu mũno ona nginya fair ya gũthiĩ kũrĩa kũrathuranĩrwo. Itũmi nyingĩ andũ maraheana, no ithuĩ turauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũgũcenjia maũndũ macio mothe andũ maraheana ma kũgiria mathurane, no tũthire na tũthure andũ arĩa ega mangĩrehe ũgarũrũku nĩgetha magarũre maũndũ macio. Koguo tũrahinyĩrĩria andũ othe maumĩre, mũndũ athiĩ athurane, na nĩgetha tũhote kũiga thayũ mũndũ arĩkia gũthurana atige gũtinda akĩaria maũndũ maingĩ na ndagatinde agĩikara hau ainũke athiĩ eterere result. Nao arĩa marathurwo na tuma nao mũthĩ nĩ twamahoera arĩa mahotire gũka tuma na ingĩ mũno gũkũ. Ndũmĩrĩri itũ kũrĩ o acio mokire gũkũ na arĩa angĩ me kũndũ guothe marathurwo, nĩ wona gĩthurano kĩarĩkia gũthurano Tuesday, matokeo marĩa magatangathwo nĩ IEBC metĩkĩre result icio o ũguo ihana.